Gikuyu TV, Mũrũri wa Mũgĩkũyũ. Ati maundu makagira na njira njega magirite wega muno ni rucini rwega cia kihanda thaa 4 ndirakiona citukite na ndagika nini anga kimenya ni haha kwa Saturday weekend edition. Good morning to you too. Good morning to me too. Matwegane muthenya wa ira tugekingira weekend in style. By the way, na maundu maikuru makiri mega muno atiri undu na kigwa genete rucini rwa umuthi ni tondu ati ni twagicamania na mwiroreri witu niguo ati turagutigira mutambo-ini wa Gikuyu TV na twagukora ati utuko mugima ona nginagia gwathereruka na nginagia thaa twako tugicemania nawe ri mathaa maya matatu ri no ririkane hane tugaga ni maisha kwagira ati hane tuthiathiaga gakuria mwiroreri uraigua atia nani ngakiuga we ona we mwiroreri ni kwenda wa ikinya riu wakinya handu maundu magira ona riu rwagirire muno ona wona tugikiarangia maundu ni magire cama ri ogituma ndumiriri ukaigua ukauga wa magui na kare Duke DJs kainde kuya MTRM turaigua wega ugakiandika twi mucie niguo aiko nikuo murakirorera ugagitwira twi wira-ini aiko nikuo uragitwirorera angikorwo ni wi handu tugetwo geni ugagitwira nigetha handu maiko magikarite muno na haria hothe ugikiri gukorwo gitwandikira ndumiriri turatwamukira na njira hana atia maundu mahana atia turagutwarithia uria ukikenda na ni ona nyimbo ni utwire masira gutwara atia mas in mas ya do January April January April Mars kwa betha desiria ni planet asoka desiria ni Mars ya kendo kwa ita kwa March mwezi wa gatatu we are marching we are marching kwa ni mwezi wa gatatu wa March ugitiraga ira gutwarithia na mbere na njira ihana atia na maundu magithite njega muno uria wambiriria nigo oditamainaga uria uguthiririkira no kuria kwa muthenya nduturuma gutekete atia utari wa gitukanu karigana muthi tukwa tukikendithirie ndu matiganite mundu wina event mundu wina occasion mundu wina igongona tugaikoro tugikimwendithirie na njira igitiganite oroho haria mucio tugitiha tabarira tugerego kanyamu mugwire wako nitukoragwo na niki githegi-ini umuthi haha kwa haha rwimbo rwaku ri ngwihoka no guthii na mbere na gwibanga tondu nie ndigwibanga kiria gucomora ri nikio gigutuma na nie kuringana uria kunjira ri kiria nguigire ndatonya thegi na ndukaigana no muthi twina mugeni na nitugukorwo tukimenyana nake tugicokereria by the way umuthi ni guikara uguo twigangare muthi nitugukora na moto tondu ira ri tutirari na ira twagomire ndumiriri nyingi muno na tukiriria nyimbo kwa wingi ru umuthi tukora na moto kuhani moto kanini gukwaria muno ni kuga atia moto ni kwaria muno niguo tukimenye muini witu makiria tutiri tange nake na tondu kugira weekend ni style na njitagwo Duke ri na njitagwo dute na nie ndagira weekend na style yuga atiriri na nie tondu ni Rosemary Kare KRM ndaikira na style ya kumwira I love you so mutwikire tunagutheka gutheka na kumenda wendo ni gutheka tondu nigiga tuingire na style ya gutheka na gukena na tiri ngithekere on my behalf mundu ni atheka please ndagitheka kai turasubiria muroreri Gikuyu TV, Mũrũri wa Mũgĩkũyũ. Wow, Jumamothi kwagira na maundu maiko magikarite wega na njira ya mwanya muno makiria na ngakigwa gikenete aria othe turagitwarana na Jumamothi ni ya umuthi ni ndiraikigwa genete muno tondu ria tucemanitie muthenya wa Jumamothi ni njiguaga gikenete muthenya wa Jumamothi tukicemania ni hakoragwo hena maundu mangi megega tondu tukoragwo tuimbaimbeirio muthi turagirwo ni andu aria ringi makoragwo me off umuthi kwi andu angi makoragwo umuthi niguo agicerire handu umuthi niguo aragibanga guthie handu riu maundu ni makorwo makikiri mega muno ona re magithiaga night shift na re magithiaga night shift magagikorwo ni mokirire Saturday weekend edition magikorwo magitwarana hamwe na ithuĩ niguo tugagitwarana wega muno na murari tugirite tugicokereria maundu ni magikorwo magicenjetie na magirire muno twina mugeni witu wa muthenya wa umuthi na itathiete muno kuringana na riboru twakorwo tugikiingira naruo
ingĩgwata ũguo no ũgĩkĩmenye mwene rwĩmbo rũu tũnĩwe tũkĩrĩ nake mũthenya wa ũmũthĩ na nĩ wega tũkĩmũnyite ũgeni studio tondũ ndakĩmũrora nĩ ndĩragĩkĩmuona nĩgetha tũkorwo tũgĩkĩmũmenya tũkorwo tũgĩkĩmenya hihi wĩini wake tũkorwo tũkĩmũnyora hanini na tũgagĩkena mũno tũthiĩ twakorwo nake mũthenya ũmwe thĩinĩ wa tabarĩra ya haha kwa haha na kwĩ eroreri haha kwa haha menda gũkorwo magĩkĩmũmenya mũno no nĩ arĩ namba yake ya rĩrĩ ya Citizen wa haha kwa haha nĩ akoragwo ona akĩoete namba tondũ Citizen makoragwo metagwo nĩ kũrĩ haha kwa haha 1 na haha kwa haha 1 million 2 million rĩu igakorwo nginya ciĩ address ona ũtingĩhota gũtara ndagĩtarĩ how are you hello yes gacigeithanio iria cigeithanagio ũguo maugaga cia mbũri nĩ hĩa cia mbũri nĩ hĩa cia ng'ombe nĩ ikoragwo irĩ ĩyo nĩ ya mata nĩ ya kĩmata kwĩ mũndũ ũngĩgeithia wone mwarĩkia geithie ka mũndũ ũngĩgeithia kinya wĩtigĩre kũgeithania rĩu rĩ ndagĩtarĩ ũhoro waku niĩ ndirĩ na ũru ndakena mũno kũnyita ũgeni Saturday ũmũthĩ na ndagaithia mwĩroreri mũthikĩrĩrio hamwe no wĩrore na ũhoretie kĩrĩa thauti rĩu mwĩrore na mũthikĩrĩria wa Gĩkũ TV nĩ ndĩmwendete mũno mũno niĩ by the way ndĩ fan wanyu mũno mũno ona ũguo rauga no werorere rĩ no werorere athikĩrĩria no athikĩrĩria tondũ rĩngĩ enja akĩhũra nguo rĩu nĩ arathikĩrĩria ũrĩa ekĩrĩte volume agekĩra na thieta kana na ufa nĩ ũhoro wa ma kũrĩa wauma watũkĩria kĩ niĩ kũu gwitũ no kwega mũno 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 ndatiga andũ aitũ marĩ sawa na ndakena mũno gũkinya mathaa maya karibu sana haha kwa haha na mwĩroreri nĩ ihinda rĩaku ũkorwo ũgĩtũma ndũmĩrĩri mũno makĩria kũhĩtũkĩra gũkũ gwa Gĩbũgũ 721 nyanya kenda Gĩbũgũ 311 kũu nĩ kwa ndũmĩrĩri nguhĩ arĩa mendete mũno gũkũ gwa Facebook nĩ Gĩkũ Television Official watũma ndũmĩrĩri yaku nĩ tũgũkorwo tũgĩkĩmĩona gũkũ gwa TV_Gĩkũyũ tugaga nĩ hashtag na hashtag nĩ rũrenda rwa Twitter ona IG arĩa mendete Instagram nĩ Gĩkũyũ TV_Official na mĩena itũ onayo ũngĩgera rĩ nĩ tũgũkuona na tũkĩmenye ũrĩa ũrenda gũkorwo ũgĩtũmenyithia o hamwe tũkĩnyitaga mũini witũ ũgeni gũkũ kwa haha nĩ amu ũmũthĩ tũtirĩ atĩ Duke na Duchess peke yake studio ũmũthĩ nĩ Duke na Duchess na Man Gathenge by the way na ndakũhe ndũmĩrĩri icio kana njĩra icio ciothe nĩgetha kĩũria ũngĩenda gũkorwo ũgĩkĩmenya ũndũ ũngĩenda kũũria oro wothe tũkũmũria ciũria ciothe ciĩgiĩ Eddie Gathenge na kũringana ũrĩa egũkorwo agĩcokia kana ũrĩa ũgũkorwo agĩtũma kĩũria gĩaku nĩguo tũgũkorwo tũkĩmũnengera kana tũkĩmũkinyĩria nĩgetha nake akorwo agĩgĩcokia kũringana na ũrĩa ũgũkorwo ũgĩũka na ciũria igĩũkaga ndagĩtarĩ ũthondekanaga kũ ndĩrarĩkia mathomo nĩ ndathi na mbere na mathomo so ndarĩkia no ngĩkwĩra harĩa gũthondeke no kĩndehere mama thondeke tutathiĩte hau mũno njiguaga andũ makiuga ũcio nĩ ndagĩtarĩ wa mĩfugo ũcio nĩ ndagĩtarĩ wa andũ ũcio nĩ ndagĩtarĩ wa pet ndiũ kana pet ĩrĩ ha mĩfugo ũcio nĩ ndagĩtarĩ wa ũrĩmi kiugo gĩkĩ ndagĩtarĩ rĩ kana nĩ ndagĩtarĩ wa rwĩmbo kana nĩ ndagĩtarĩ wa nyĩmbo turenda kũmenya atĩrĩrĩ tutathiĩte ona ũini-inĩ wĩtagwo njiguo gĩtwo Dr. Eddie Gathenge na by the way rĩtwa rĩrĩ rĩa ndagĩtarĩ harĩa mũico hagarĩkia na Gathenge ũguo no woe thenge nĩ mĩfugo kana wa mbere mũndũ anjũrie kana thiaga thibitarĩ cia nyamũ niĩ ndĩ mũndũ na thiaga thibitarĩ cia andũ rĩu niĩ ndĩ mũrutwo yathomera kĩndũ gĩtagwo ũrigitari na he mũndũ rauga ndagĩtarĩ Gathenge ananĩrĩra ũrĩa anagĩra nĩguo ndĩiga atĩrĩ no ũhoro wa ndagĩtarĩ ti ndagĩtarĩ tu wa kawaida specialist na mĩrimũ ĩrĩa ĩcemaga atumia ta karĩ mĩrimũ ta ĩyo maũndũ ta mau ũguo no tuge rĩngĩ kũrĩo nĩ mũtwe homa metagwo gynecologist na nona nĩ mũini acio Gaina nĩ Gaina Gaina nĩ mũini nĩ Gaina ũguo nĩ ta kuga rũciũ Gaina nĩ mũini nĩ Gaina mũthenya ũmwe rĩngĩ gynecologist na nĩ Gaina rĩu nĩwakiona ũrĩa harakorwo hagĩtwarana reke rĩu twambĩrĩrie ciũria igĩũkaga thengi mũrori wa haha kwa haha reward na reward ndĩrona ndũmĩrĩri athiĩ na mbere gũkorwo igĩkĩiganĩrĩra Eddie Gathenge no twende gũkĩmenya hihi a bit profile yaku Eddie Gathenge no Eddie Gathenge aimĩte kũ Eddie Gathenge ekaga atĩa nĩgetha tũkĩmenye hihi maũndũ macio mangĩ ũcio nĩ ũhoro wa ma niĩ njĩtagwo Edwin
Bogua. Edwin Bogua. Edwin Bogua. Ndakera nitwa Bogua na Gikuyu ni kuga murata. Bogua ni murata. Na nyimete kuritwa Mucungusha. Mucungusha. Itogwo Thenge-ini. Kurugitwo Kiharu. Biri. Murang'a County. Murang'a County. Kuno ndaciarirwo ni aciari akwa. Ngĩenderota ni ciana iria ingĩ, ngĩongota ciana iria ingĩ. Na ngĩthakota ciana iria ingĩ. Kigoro ndio kihe uguo nyarugicoka ona waganu ure waiheire ingĩ ikoragwo naguo wa kawaida ona ihe cia kawaida kana no ngĩteire ingĩ coka rũnjĩkĩra hau ngĩoka hau uguo na kagĩthoma na ngakĩrĩngĩra na gicoka gĩkĩambĩrĩria wĩini wambĩrĩria wĩini mwaka ũrĩkũ kana waingĩra wĩini-inĩ mwaka ũrĩkũ no wambĩtie kũgucĩria kidogo no kĩrĩa kĩanyingĩrĩte mũno nĩ kĩndũ ta comedy no ndionire harĩ kitagwo atĩa ndionire harĩ ingĩthakĩra comedy rĩu nĩ ndambĩrĩirie hau ũguo ngĩũka no ngĩũka Nairobi waimire Murang'a rĩ Murang'a ndaimire ndũngĩtwĩra atĩ Murang'a ndaimire tene tondũ I think ndaimire Murang'a kĩndũ 2011 no ndokire kwĩna 2016 mĩaka ĩtano kũmenya Nairobi watwĩra wendete gũtuĩka comedian nĩ nderiragĩria no wana wakwa kĩa gũkinyanĩra no ngĩgwo mũno nĩ gũtuĩka comedian no nginya ũkorwo atĩ we nĩ ũraigua nĩ ũraria tũndũ andũ handũ kaigua nĩ makena nĩ matheka twoya ndagĩka ithatũ kana sekondi ithatũ tũthekie tũthekie oro hanini wendete gũtuĩka comedian just make us laugh rĩu we nĩ mũthekie ta comedian twĩrore harĩa na mwĩrorerie tũthekie no nĩ matheka rero sekondi ithatũ na nĩ matheka ti gũtheka twatheka nĩ gũgũthekerera andũ arĩa twĩkĩkĩ tondũ ũkomedi ũnatũthekia rĩu korwo nĩ wa-succeed gũtuĩka comedian rĩ na nĩ waigua wĩna comedian na comedy cigũthomera nĩ gũciarwo no nĩ succeed rĩ ko nĩ gĩtarĩ comedian tondũ ndwahĩtũkire kĩgeranio kĩrĩa harĩa ingĩrĩire ũngĩagĩkinyire rĩu tireo rĩ nĩtigĩtie kaũndũ ngĩona hena kĩrena kanyama karaga rĩu ngĩkĩgira mwena ũngĩ tondũ ũtungata no ũmwe na nĩkĩo nyĩmbo ciaku nĩ irĩkaga comedy tũgĩthiĩ ũguo tũgĩciaragĩrĩria nĩ ngũkũhutĩria basi ũkomedian waku waga kumũkana gĩa biũ harĩa waumũkanĩire nyĩmbo-inĩ nĩgetha ũke gũtuĩka nĩ waingĩra studio hihi he nyĩmbo waiguaga cia mũndũ igagũkenia koguo no nyende kũhana ta mũini fulani nĩ mũini ũrĩkũ wakũgucagĩrĩria mũno studio na nũ woka mũini ũrĩkũ woka Nairobi ũguo wambire gũcemania nake niĩ ndaigua ngenete mũno ngĩigua ndaigua kama mũtigaire Kamarũ akĩina ngaigua ngenete mũno mũtigaire Rũgwĩti akĩina ngaigua ngenete mũno mũtigaire John Ndicu akĩina ngaigua ngenete mũno yani atigaire ciothe nĩ ndendete nyĩmbo cia andũ a hau gatene ona na rĩu ndoka Nairobi mũndũ wa mbere kuona ngari akari mũnjaru tondũ Nyadundo ainaga kĩrabu gĩtagwo Buruhati na niĩ ndĩrĩa kahũa taũni ndagakũrũria nĩ ndarũgamire gũthona kwaigĩra ona mbia no ndiakĩrĩ na mbia kĩgera ngĩigua makĩina ngĩcoka ngĩcomoka wow nĩ ngatho mũno tũrathiĩ na mbere na gũkĩmenya maingĩ megiĩ Eddie Gathenge na nĩ atũinĩire nyĩmbo nyingĩ mũno na rĩu tũgũkorwo tũgĩkĩambĩrĩria gũkĩmenya nyĩmbo ciake na nĩ atwĩra wega mũno aingĩra studio mwaka wa 2016 no Nairobi oka mwaka wa 2011 no menye no ndĩracoka mũcigĩtie ndĩroka ũkoma ũkainũka ũgoka na mbembe ũgoka na mũtu na indo ingĩ maũndũ ta mau nĩ haco ya mũndũ ũrĩa mũndũ ya mũndũ agĩũka nĩgetha twambe tũhũmũke hanini nĩguo woka kũingĩra studio mwaka wa 2016 warutire kana wakorwo ũkĩrekondi rwĩmbo rũrĩkũ kĩtuge mbere itanagoka kũina mweri wa 2016 ndainĩte karũmbo getagwo baba tũcenjanie mũndũ 23 karĩ gacingo na gagĩka kidogo ũguo coka akĩgwa ndiakuire ngoro gĩcoka ngĩũka ngĩina cia wa 2016 ndaina cia wa yarĩ album coka ningĩ ngĩũka mwaka wa 2017 gĩthiĩ gũthiĩ wekĩra ngĩina rwĩmbo rũngĩ rwĩtagwo Wanjirũ rũrekeria 2018 karũgendo ũguo rwĩmbo rũu rwa mbere yarĩ single kana yarĩ na tũrĩmbo tũngĩ no ndiendaga kwaria ũhoro wa nyĩmbo icio mũno kwa ciatũmire ndecike mũno nĩ irema ici tondũ nĩ nyĩmbo wakinyĩte mbere nĩ irema ici no gũcitagana na ndungatĩre Mũrungu ũguo no watagarie nyĩmbo icio na hagĩũka njega ona akĩrĩ guo meni
Wengi muno thina mbere gutumandumiria kuni turagikena ugitagio rimbo rwa kura muthenya muthe ndukariganirwo umuthi niguo tugikoragwo kina tukiendithĩria mundu wina magongona magitiganĩte ririkana mundu wina uhiki muthenya muthe tukorwo tukioya kanya tukakimwendithĩria agikorwo na hinda riega mundu wina uthoni mundu wina uhiki mundu wina baby shower mundu wina house warming ona mundu wina hihi outing kana undu ungi no tukorwo tukimwendithĩria muthenya muthe ogwo no we mundu tocio murata ari mundu wanyu korwo tumira ndumiriri getha tukorwo tukimutambura oro nake aigue ari wa haha kwa haha kari uraigua atia ndaigua wega Kathenge uraigua atia njigwo goca mwathani na ni ndaigua wega ni ndu waku mwirori tugucokereria twathia Gikuyu TV Mũrũri wa Mũgĩkũyũ. Tugagĩkorwo tũgĩthiĩ na mbere o wega ririkana nĩ haha kwa haha Saturday weekend edition na ũmũthĩ maũndũ magĩte o kwagĩra gũkũ gwitũ na tũgakĩhoka atĩ ona mwena ũcio ũragĩtwĩrorera atĩ ona kuo kwagĩrĩte mũno makĩria ririkana ũngĩkenda gũkorwo ũkĩaranĩria na ithuĩ no ũgerere mĩena yothe na nĩ tũrakĩona mwena wa Windward na wa Leeward ũrĩa ndũmĩrĩri cikĩihũrĩrĩire gũkũ na ndĩrona andũ ũrĩa matũmĩte by the way ciũkĩte mũno tũgakĩmacokeria ngatho na tũtanathiĩ na mbere hanini rĩ tondũ mũthĩ nĩtũgĩkoragwo tũgĩtambũra andũ matiganĩte andũ mena magongona matiganĩte nĩngĩenda tũgĩkorwo tũkĩririkana mũndũ ũrĩa wĩna ũhiki mũthenya wa ũmũthĩ nĩ amu mathaa maya rĩ nĩ mathaa marĩa me kanitha-inĩ thaa nĩ mathaa marĩa me kanitha-inĩ makiuga mĩhĩtwa medithĩrio nĩ wa behalf mũndũ othe wĩ kanitha-inĩ we akĩendithĩria kwanja kĩrĩa mũno a birthday no tũkũmũhe kamwe mũndũ ũrahikania mũthĩ kana ũrahika rĩ ta harĩa mũndũ hihi ũrahikania mũthĩ kana areka kĩhiko either kana wĩka wa kanitha-inĩ na hwainĩ kwĩ andũ marĩka ũhiki tondũ ekũgererio ya mĩcege kana thikũ ici ũrĩa ũtawa magui gũtitĩire mĩcegere anyitithanagia andũ thikũ ici nĩ kũru ona gũtirĩ ngui iria ciakũgagĩra andũ nĩkĩona andũ mũthĩ mahikania mũthĩ ũcio magatigana no tũkĩoria nĩkĩo hairirwo gwĩka ũhiki ũcio ti ũndũ mũnene nĩtuonete aingĩ na magatigana tũtikũhoya mũtigane tũkũmwendithĩria kĩhiko kĩega na mũtũranie na mĩhĩtwa ĩyo mũkwĩhĩta niende mũndũ ahĩta mũhĩtwa nĩ wega mũno kũhingia awahingia mũhĩtwa ũrĩa ũkũhĩta naguo mũthĩ kainia gũtũria kĩhiko tondũ ona mĩhĩtwa nĩ ĩrĩaga mũndũ kana nĩ yũkaga ĩkegĩrĩra tondũ nĩ wakorirwo ũkĩhĩta menyere mũno mĩhĩtwa nĩguo arĩa makũhĩta ũmũthĩ arĩa makũnyitithania kũmwendithĩria kĩhiko kĩega na maica mega ma baadaye na arĩa mekwĩnyitithania ta ũhiki ũrĩa angĩka no wega ũtarĩ na aya na arĩa manyikanagia ũcio wa mabebe-inĩ wa kĩmania Nani mugena kĩhiko kĩega mwĩkore hau na mũgĩbange ũciari na mũtigaikare mũno mũtagĩthiĩte kuga nĩ kwanza mũingĩ mama bebe andũ matibange ũciari we mũbange ũciari na gũkũ taũni ũkoraga andũ mahikanire mĩaka 3 mĩthiru gũtirĩ mũndũ ũrĩ wathiĩ kwa ũngĩ aciari matiũ nĩ mũhikanirie ningĩ mũndũ ũhikanagia after mĩaka 2 gũkũ taũni gwĩcia nĩ mbaru ciake cikĩrĩ nyingĩ nĩ mbaru nĩ nyingĩ ciake cia gwĩka atĩ tũcoke wĩini waku rwĩmbo rũu waku warutire rĩ hihi nĩ experience waigire ya mũndũ kana nĩwe wathire gũikara ũgĩtunga rwĩmbo kana nĩ mathĩna wagereire kana gwathire atĩa rwĩmbo rũu watwĩra warutire rwa mbere 2016 rwĩmbo rwĩtagwo baba tũcenjanie mũndũ baba rĩu kĩreke tũcenjanie mũndũ wakorwo nĩ wĩrirĩte kũhikania rĩngĩ na nyaratanda mũria mũndekere kũhikia mũtumia ũretwo nĩ baba maitũ warĩ rwĩmbo rwaragia ũhoro wa ũkona thikũ ici ũkona mũndũ ta karĩ ena mũthuri wa rika rĩa baba niĩ nani katũtige kwĩhũthĩra mũndũ ta kĩmari nake ena mũtumia rika rĩa maitũ rĩu ndameraga we no woe mũndũ ta karĩ nake mũthuri ũcio na mũtumia ũcio wĩ nake macenjanie tũhanĩka mwacenjanie ũnjokerie rika rĩakwa na nĩ ngũcokeria rika rĩaku haya ũguo nĩ ta kuga atĩrĩrĩ we ũtigane na mũthuri ũcio ndigane na gĩtumia kĩu nĩ mũhikania ũguo nĩguo kũbuana ũguo rĩu nĩguo kũrenda no rĩrĩ nĩ example we ũtigane na gĩthuri kĩu na niĩ ndigane na gĩtumia kĩu tondũ rika rĩmwe rĩ twĩke atĩa na wagĩkorwo nĩ megwethana methane makorwo hamwe andũ a rika magĩkorwo magĩtwarana ũragĩa ũhoro ũcio maunda kĩnjũka ngĩina rwĩmbo rwĩtagwo ciahoha tũhutĩrie hanini ciahoha bũi ciahoha viti ya kamũtĩ na karatathi no rwari rwĩmbo rwaragia atĩ andũ matima understand rwĩmbo rũrũ kĩrĩa kũinĩra totaniĩ njuga atĩrĩrĩ
ciaho arimi mekorora na kumbe mbeca cingĩhoha gĩcagĩrĩ thũkũma ihohe kũrĩa marĩ magari mũna kũrĩa marĩ magari thũkũma maigue kũhoha ndaigaga atĩrĩrĩ ndakũhũthĩra kiugo gĩkĩ na nĩkĩona nginya video-inĩ hena mũthuri mũkũrũ no ndĩ matima mwandastandi akorwo akiuga atĩa ndaminaga atĩrĩrĩ mũndũrũme ona akũra mũndũrũme nĩ mũndũrũme mathaa 24 harĩ thikũ mũgwanja koguo nĩ 24/7 mũndũrũme ndakinyaga menopause otiga harire menopause ya mũndũrũme nĩ mũhuko mũndũrũme no taici mũthuri wa mĩaka 90 no agĩe mwana no ahe mũndũ mwana wĩna ũkũrũ fulani asati ũkũrũ mwana wĩna ũgima wa mwĩrĩ na kare na experience nĩ gara njoke mũkũrũ rĩu Kari mutumia akora mutumia akora na kinya menopause achu ndakia ndena hinya cio akuya mwana na njukwa rehete thina muno kinya hinde Ibrahim ati Sara akia mwana akirane miaka igana ari na miaka igana rimwe 99 ana miaka 75 akia mwana no nĩngũmenyaga nĩ harĩa rĩrĩ yuma kwi ogo andu nĩ mamakire muno mutumia ucio akia mwana mutumia mukuru no Ibrahim ati amakagira no ni Ibrahim arigi mara mukuru ni turaririkana harĩa nĩ acererwo rĩu mũndũrũme nĩ mũndũrũme koguo atĩ ona ciahoha mũndũrũme arĩ sawa no ndakĩmeraga andũ meme ũguo arĩa manyitaga ũru arĩa manyitaga ũru nĩ mamenya andũ metekire kuhũthĩra protection ciahoha maũndũ matiganĩte thank you very much Melanie wow thank you muno na maũndũ maiko magithiĩte na njĩra njega na Duchess nĩ ndĩrona gũkũ mũndũ gwĩtwo Gaitho wa Nanasi gũkũ mũndũ gwĩtwo Mũnyĩrĩ wa Waya gũkũ thank you mpaka mũndũ gwĩtwo Steve Githenya wa Kamuneri agakiuga Edgar thank you agaithĩke nĩ ndĩrona Jackie David mwena wa Pangani agakiuga great show great presenters great team following na kitu nafuatĩtwo nĩ mũndũ ũgũkĩta Charles Chexa ni kama kongeni agakiuga present as usual thank you mundu ranjira agathenga ndigutira umuthi no nginya njuke thank you ni kukuete gutira ni gukorwo gitwira ni tugukinya hau mundu ogwitwo Alicia Parking wa Igajo ni ndakimona Onesmus Captain Junior na ngwandaru wakwa Mathore wow ni ndona Kevin wa Michael Momena wa Githurai ya 45 akakiuga ni ndi muini ni nyendete kuina na no nyende gukorwo ta Edgar koguo ni ndiramuthikiriria na ni thengi muno ni kundehera muini ucio studio na gikiona Mose wa Saika well represented and shiko Daniel Jamuhuri na mundu ogwitwo Njeriroe mwene Kandarari akire gukwo sana karibuni sana na niturakiona tugithie na mbere o wega na niguo ngorwo ngiuria kiuria ri na Jeff Munanjigu na Soweto watching na mundu ungi egukita Mwangi wa Canopy wa Kurio Zimmerman na arakiuga locked in Geithania Zimmerman thengire magiturira na njira njega he ndurakia ngari gwatiriri ni wakionire no wĩine no gĩkĩina hihi kwanyu nĩ kwarĩ na mũini kana niwe wakokorirwo ũkĩmahingũrĩra wĩini na waina rĩ mayũkirie ũndũ ũcio atĩa rĩu kĩndũ kĩa mbere nĩ kwarĩ na ini na kũu gwitũ tondũ brother ya guka kwa itũ ta gũkũ na ngaja mũhurukia kwa kuraga guka ngũkũ na brother yake wetagwo Mwangi wa Taifa ucio nĩ wahũraga gita akinaga no gwitũ gũtiarĩ na mũndũ wainaga thaici kwĩna andũ mera no maine na gukimendithia maisha mega ma kuina na gutherema wini rugendi rwega kana rugendo rwega rwa wini but music is a journey na sema na beria kuina twasi tukinya na ko music is a journey na no nginya wihariririe no ngere record rwimbo rwa kuhitu soka studio tondu ugibanga thabari is a journey no nginya ubatare gukorwo wina ngui iria kuri urathie wabange tondu no ngere kuoci na urugari na wathie hoine wathie urugari-ini ukire nguo cia heho na wathie urugari-ini so maundu mau ni maundu matangitubana na so wagwa ukira ugacoka studio kare record ringi na Ngai nendete mwana urikio ona giteithagia witeithĩtie witeithĩtie na andu magĩkiria atia makĩigua rĩu uyu ni Edgar Thenge ni muini ni tani ndacirutire rwimbo rwa mbere andu maiga nderagwo ni ndahiti ukire ndugatiganirie riu tono watonga airĩtu arĩa twacerana makĩrĩu wathi kũgĩa tũirĩtu twa Nairobi makienda gucoka rĩu reke ngĩkwĩra thutha ũcio reke indire njoe rĩu wakucũno nini indire tarĩ thakame ona nĩ kwĩenderea njoete rĩa njũna rĩ rĩa tiga rĩkaha gĩkarũ rĩmbĩ rĩkamba gũthi break we kagĩthaka rĩu no ndiĩ na ndiakuire ngoro
keep on trying. Keep on pushing. Na Ngai nĩ mwega tondũ nĩ mwĩhokeku. Thank you muno. Hau ndĩ no njuge Ngai nĩekĩte o kaũndũ. Nĩguo kwa Jehova na kũrĩa wĩra-inĩ. Nĩ watũgwetera ũhoro rwĩmbo rwa ona niĩ ndakumenyire na rwĩmbo rũu watwĩra rwa Ciahoha na rwĩmbo rwekire wega mũno. Nĩ rwĩmbo rũrĩkũ ũkĩte ũkaruta thutha wa Ciahoha? Thutha wa Ciahoha njokire ngĩruta rwĩmbo rwĩtagwo Wanjiru Kĩhĩ. Rwĩmbo rwĩtagwo Gũtirĩ Ũndũ Nguga. Rwĩmbo rwĩtagwo Mwĩteme Ngeri. Na rwĩmbo rwĩtagwo sawa. Nyĩmbo nyingĩ wega. Thank you. Wanjiru Kĩhĩ. It's your sister. Behave kaguo. Ngajua ni sister yako, not sister that way. Ndara society na itu woturahana. Ina Wakikuyu society. Niguo rakora kuhana by the way. Bakora my sister. Tumariganio no gwikirira ni marigane ni maundu maria mabatie. Ona tene. Yeah. Wow, ona rwĩmbo rwĩmbo rwekire wega mũno. Wanjiru Kĩhĩ editera kũrĩa ũkĩtagwo Wanjiru Kĩhĩ. Thank you. Mũno reke tũtũ tũigwe rwĩmbo rwa Wanjiru Kĩhĩ. Tũgĩcoka rĩ tuigwe na no gwĩtwĩra ciũria cindo na cikiũrio haha atĩ nĩkĩ gũkorwo gĩka Beaver nĩ kũrĩa Gĩthũrai gĩa 44 na gwetagwo Beaver thaci gwĩtagwo Achievers Grill kwa mũndũ gwĩtwo mũrĩmi Geithĩka mũno Mr. Mũrĩmi na no wagĩthiĩ mũno nĩ mũndũ gwĩtwo Mwasi wa On Time Restaurant. On time thuri kana kangũrũ nĩ mũndũ etagwo harĩa On Time na crew yake on time yes nĩ mũndũ etagwo kũringana mbere marĩa rutaga Kimani wa Magui ya Ngui kare wa mananathi ndagia mananathi kwĩ hĩndĩ akoragwo na mwangi wa he mũndũ gĩtagwo Kĩoko wa Panti kĩrĩa ndagia ndika wĩrũirũ gĩthĩnji wa Panti we nĩ tũgũcokereria koragwo akĩendia Kamau wa Cabaci Kamau wa Chapu Njogu wa Trench Coat mũndũ na wĩra wake no ngĩrora thimũ cia andũ ũgakora marĩtwo makĩria Wanjikũ kĩa mũkawa Wanjikũ wa Sun City tũgũcokereria Gikuyu TV, mũrũri wa Mũgĩkũyũ. Ũyũ nĩ Edgar Thenge na mĩtambo-inĩ ya Gikuyu TV haha kwa nĩtwacokererio rĩngĩ nĩ ũhoro wa mana wa kĩiguo gwakĩmenya nginya Duchess Rosemary KRM Kondani atĩ Duke KWM Kimani arĩa manjĩtaga wa Magui wa Mapopi na watu papi wa Magite ngoragwo njiganĩire na njĩra oro yothe na nĩ ngatho rĩkũtwa nĩ mbũkio mwana kũrĩa tũrathiĩ na mbere gũtũma gabica ndĩna ngui nyingĩ mũno na ndikire na bara na nĩ ngatho cia mwanya mũno na maũndũ macio magĩkorwo magĩkĩrĩ oro mega mũno tũrathiĩ na mbere na gũkũmenya makĩria tondũ tũthiĩ twakona kamweke gũkorwo narĩ haha rĩ ũmũthĩ mwĩroria kũmenya na amenye wĩini waku nĩgetha ona agĩthiĩ harĩa nyĩmbo ciaku ikoragwo agĩthiĩ kũgũra agĩũka ndaci ciaku kũrĩa wĩinaga agakorwo akĩmenya ndathi gũ-support Edgar Thenge na njĩra ĩmwe tondũ mũndũ nĩ aumĩte kũnene na nyĩmbo iria ainaga nĩ nyĩmbo citũkenagia na njĩra ĩmwe ĩtiganĩte kana njĩra itiganĩte na nĩngũkwĩra nĩngũkwĩra kana nĩngũkorwo ngĩgĩkwĩra harĩa comedy ya nyĩmbo ciaku cikoragwo igĩũkĩra no amba woka bauga atĩ ndadi tũcenjanie mũndũ that is comic on itself atĩ ndadi reke tũcenjanie mũndũ nĩ ũndũ wa rika hĩndĩ ũgĩikara ũguo ona mũthee wa rika tarĩ ũkĩmwĩra tũcenjanie rika kĩndũ kĩa mbere no ambe akwanũre ngundi ĩmwe njũru mũno na ũngĩgunwo nĩ ambulance rĩngĩ ũkarĩhana itimũ hau nĩ harĩa mũragia atĩrĩrĩ how now aje sasa atĩa na rĩu rĩ wacoka watwĩra Wanjiru Kĩhĩ ũngĩrora nginya hau ugaga soma soti mũndũ ategũraga nĩguo ndauga soma soti kũngĩrĩ ũkamĩmũgĩa gĩtigagĩria njaũ mwĩnu wa rĩmbo nĩakire atĩa na nĩkenaga haha wambagĩrĩria ũkiuga atĩrĩrĩ atĩ nĩ niĩ Gathenge tarĩ no njuge nĩ niĩ wa Magui karĩ hingũra twarie no cia mwĩ nake mwĩrĩ na taine tũretua mũini atĩ mwenyewe rĩu nginya twarĩ na nyĩmbo ya mwene haha at least ona tũngĩ copyright iyo korambo iko poa na nĩ ngwĩraga nĩ ndotete iroto tofauti ndingĩina nawe nĩ ndĩmwĩraga ndingĩina na karĩ ona ĩkorwo no njĩke korabo no chusire tarĩ no nyethire mũndũ ta Sarafina Salim twĩke nake korabo haya no nyethe kamũndũ kana ta Karibi kana mũndũ ta Joy wa Macharia twĩke nake korabo no we tũtingĩka we handũ ũkinyaga ũgakora tarĩ no oige atĩ atarũ hawera atĩrĩrĩ atĩ nĩ Gathenge nĩ arĩa marĩkagia
no ngorwe ndiraina rwa githu ramenya riri wini wakwa no uthi uguo kaundu keho ni ramenya ndi muini ndigatheke Retu kana twaririria uhoro wa Njiru Kihii. Harry Borugi urutite thutha uyu. Harry Borugi ria ni album ya Njiru Kihii. Harry Borugi ria twamatuine ni gwitu ithuothe. Mwina u? Terie. Ndaiga ni gwitu ithuothe. Ithuothe. Matuine. Ni wega ugatheragia maundu ta mu tondu twiriga wiriga kunjira ate haha. Tabotige tatuhutire Borugi. Nikiurera gathenge we tiga kenwa ke ige makwatigana na mothiukarie cia mukagu kuria we kari we utuanire ciira kamenya waganu na itwiro ria kwa matuini kamenya waganu na itwiro ria kwa matuini matuini ni gwitu ithuothe no nginya tugathie muthiku na mwaganu ngai atutwire ciira tiga kwebehave ekoraraga matuini nokoro ni kwanyua kinyo hinge murango wakoro ni gwaku hinge ndikana tonye. Wow, thank you muno. Matuine ni gwitu ithuothe muthingu kana ona mwaganu twathie ri ngai no waguthuria cia kuringana na mehia maitũ na ngikoro ugiikaraga kuu ri kana ubehave. By the way kwi andu mebehave kana ikaraga iguru ati wihore you are so clean. You are so clean but mutire mutheru by the way mundu othe muciere mutumia ni muhia mitokete na njira ya wi na tuturagio ni gwika atia ni kuhera ngai na kuhera oguru mundu agatu ndwe ni kiuri mundu karigo mundu wi ko higi kora mundu ndaje kora ko maguku na rege ni bagethora ire kana rege gukuziba kana kuria kungi kana rege ni wa muranga kana o ini hoya ko mundu cio no amupe cio nyandaro kweli. Thank you. Rundi rwimbo rugite na njira njega muno. Ni rwimbo rwega muno. Na no tukuruthaka tukiumira haha. Ona ari lyrics nituko tugigicithaka. Na video ni moni. Raithiki ni mwako mwe mbere kumiruguria. Wiki ni ukite. Nice one. Hau ni hega muno. Edgar Thenge. Uyu ni ya. Hindi ria uguthie go perform. Ringi ni uthiaga wina handu wina rwimbo kana urathie go perform. He handu thio kamukiro na njira njega wakora handu hangi hatina mukirwo wega ugakora handu hangi macambiki ni makugiriria wa mukagiro nducio na njire hanati undu cio nawe undu wa kawaida mundu mothe ni wekika kwa wega ni undu andu ametigirite ngai ru mundu mothe ni moya kwa wega ni undu wa ngai ona ungithio ko haha kana witikiro haria uririkana ringi handu waregetwo tene ukagĩa na ihinda rĩa gucokeria ngai ngatho he handu tuthiaga kiuria kĩ iratwarana ugakora ni wagĩa na positivity ugakora andu ringi na tũtona na maundu ta mau tondũ maundu mothe makoraga andu ati ugakora you have a million likes andu arĩa magikwendete and you have 5 haters dislikes kana dislikes wala wacemania na mundu aka discourage wini waku agakuria ciuria cia wana wewe inaga atia tarikiro cemena mundu akuria wa magwiru utangathaga atia wegete mucaria wira ukiniki ati nyona ugitangatha ngangeka atia ihu wanacemania na tuge na positive question teo na hi wa mihandle riria nigetha ri andu ingi macemanagia na maundu ta maya magakua ngoro mundu akaigua uru ninjikaraga hard tondu njui haria ndi ni ngai unjigite wa mbere kindu kia mbere haters ni matuma tutonge na haters ni matuma tuthi na mbere by the way tondu kwa mundu akuhiti na coke atukire rathikie nyimbo cia kwa menya ni njuru ate abite amenya ni tagathaga uru ate abite akiriria na ringi ni fan ucio na akoro ru ena makoro no menye mundu othe wa wino tuma mundu athere nduri hindi ugatoka tena mundu urekati discourage mundu ucio rako discourage ni uko wa mbere ruge post kaundu wala ni kwa post no eta ruge kira agatuma ogia na view ni uko rago wa mbere ni kiareke so haters ni matuma mundu succeed discourages come to encourage you indirectly yeah asino matuma to talk indirect as my learned friend here has said it. Ni athomete muno. How do you kana ukoragwo how do you appreciate your fans? How do you mingle with your fans? Aren't you? Yes.
Amen mai. Hoya ho. Wasa na fancy ciaku. Ni koraga ringi andu marauga ati gathenge ni inaga. Wasa na fancy ciaku. Ko mundu umasiumaga mundu akamira don't have time to talk. Okay, kindu kia mbere ni nditemia mafansi makwa. Wow. Ona ala matari yakwa. Onene. Wa mbere ndimahoyagira muno Ngai amagirie mehuko-ini. Tondu tigane wendo wao. Turi tutigikinyite. Tigane wendo wa Ngai. Nake Ngai akamekira wendo thiini wao. Agotwenda. Magatunyitirira na indo ciao, mbeca ciao, mathaa mao, message ciao, toguo marandika message. Uguo mara comment Facebook. Undu ucio ti undu wa kawaida. Ni no njugire Ngai wa moyo aturia marathimite na aturia mwendete muno. Undu ucio ti wa kawaida by the way. Ni kaga muno. Riu ni turona atiriri aingire studio 2016. Tuge ni ta miaka ino gwikite atia. Ni miaka 3. 3 guo. Ige 5 guo ri. Ukithukio goro na togukorwo ha. Ni no ndithukie na njuga no ngorĩ handũ hanene. No njugire wetu ateithĩkĩke. Wow. Tũtingĩhota ndungata gũ predict rũciũ moko-inĩ ma mwene nyaga. Kwĩna mwene rũciũ. Ona no tũkũhoya tu Ngai angĩkenda nyambatĩre ni no ngacokia ngatho. Ũhoro ũcio nĩ wakenia Gathe wa Njeri mũno. Ũgĩkona agĩcomment-rĩ mũtambo-inĩ auga atĩ Toduri hau ni mauga. Uguo ni kuga onake ni akenio ni ucio. Ucio ni horo mwega. Nyaje. Riu ri. Ndira tunyithanie ciuria icigire nigetha twambe tuhumukirwo hani tugicokereria ri. Tukuhe ndagika igiri. Umenyithie kana ukorwo ukiaria na eroreri nigetha ukorwo ukigeithia na maigana ona na ugitwira gateithia magikunyita nacio. Kiuria kia mbere. He kiuria urona tutakuritie na no wende tukurie wi uria wicokerie. Kire ngiuria. Ni no ndiuria ni ndiu. Tucokerie. Ni ngwicokeria ngoro ndeuria. Ndecokerie na ngoro. Haya. Aija. Ediga thenge. All right. Ni uri side hustle na wini ri. Ni uri haga. Okua wini ta wira kana ni ritana ukoragwo ukirutithia wira. Wa mbere ona ritana ndungihota ku utena bia ndungihota gwika uko follow ritana ria wina rio. So wini ya mbere kindu kia mbere ritana. Wa keri ni wini no wira. Mana. Tondu ucio ni guheria kuri na gia kunywa. Ana ngomagira wini by the na ngaria wini. Na kari ringi ndikigura kana ringi kigurite no wini. So maundu mothe ni wini. So de waya ta wira ona riritana tura Ngai tu atuhe mugate witu wa o muthenya. Na ndagetikire gututu no na iwaru ndiri rito muno ati ithe witu ri iguru ritwa ria kuria murwo kurero miari akuke o ta uria wendete we ni wikagwo guku thi o ta uri ka ku iguru tondie na ni henya uguo ka ku iguru ni kai guku. Haya wali tugucokereria Gikuyu TV, Mũrũri wa Mũgĩkũyũ. Ni ngatho muno na maundu magithii makagite na njira njega na maundu maiko makagirite getwo Duches. Ani getwo doctor. Na maundu ni mega muno. Na Duches ni turingitwo muno ni itha. Ngirora turorete kuingira thini wa gacunji karia gaituka muthia muno. Ga ihine kigi thegi ni umuthi haha ko haha. Na tulakinyite hau ri turi na Edgar thegi ni ukorwo gitugira uhoro. Na turiona kwendithĩria andu maundu matiganite. Ni tukwendithĩria mundu wina uhiki na mundu wina uthoni tuthiete na ihenya twakundithĩria ukorwo na uthoni mwega na magukinyanira na maundu macio na kirathimo kiu gia ciarire kira tura hamwe na inyuĩ mundu wina parent blessings ni ngatho na maita maingĩ ni mwira kirathimo gethagwo ro muthenya ti ati ugacokanira na andu ati ugathia hindi ati gukira tondu watwarwo ni arata ndugacoka ringi kirathimo gethagwo oro muthenya kuri aciari na mundu uracokia mwana na mundu wina bibi cia twacindithania gia na ya kwendekana ya mwanya muno mundu wina harambiri matanya na maundu maria mothe maratuma mwike harambio iria kuri happy ringi ni cia murimu ringi ni cia development maundu macio marogikinyanira mundu na kindu gitagwo housewarming ni ngatho muno ni Ngai ukuhete ririkana ona gugicokia ngatho na nigetha ona ugithi na mbere gukirathimo mundu na birthday tukugite ni mundu gitwo Edgar Thenge Jackson Kimani happy birthday mwana wa Rwaraka muime ria kenete nacio kiothe mundu na birthday muthenya wa muthi twa muturanira inyuothe dedication na muinira mundu gitwo Edgar Thenge niguo yuko mainira birthday Determine birthday. Nire. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday.
happy birthday to you mwiroreri akiko hii ni mundu wanyu ni mata kwina birthday muthenya wa muthi mwire haha kwa haha ni twakwendithiria happy birthday bro 1000 candles tu sino ndugo ena hinya muno 1000 candles ni wega ukimwira 1000 ri nigetha abro igana tondu ungimwira nega no hinya ni ngiro muri tarita jikiro na igana we we Gai. Nani watoragia na ni. Naona wademu. Naona 99 years to come. Naona 20 see 2 centuries. Yes. Naona 2095. Gakoro hana ugu hana. Akivile suswanya ati bro. Atauza na hendo ena 91. Na 91. Ndumwire 2 years ama 3 years. Unendare gara ndabe. Urari ni gatho muno. Edigatege. Tukuri kanigani twagucokereria nigetha tukorwo tugitiri hana njira ya mwanya muno. Edigathenge ugitwo ukaine kana ukaine handu tohiki uthoni mugithi kundu gutiganite ni uthiaga ni thiaga na mundu angera kunyita no anyitana namba ya thimu ya 0722 817 513 0722 817 513. Wina handu we handu winaga hihi mundu agiona kuinira life ni gathenge angigubatara handu ke niku handu nyinaga handu wetagwo Bivas githori 44 heta wa Chivas na by the way ni gogona kundu ku igogona troka winaga rinari ina ku Friday na Saturday Saturday gari kanitha-ini ni mothe de ko Hawaii-ini ndi ko Hawaii na rucina gode kanitha-ini good ucio ni mwega muno wow ni tugonete ciuria nyingi muno haha ati ni gukorwo Biva ila no ndiria ama aririe ri ndenda urore kamera iria uhinguke ngoro yaku wari na mwiroreri umwire atiriri ni winite na mashabiki magakwamukira ugukorwo gikatia Biva Biva iko meingiro kuhana atia maundu maria mangi mothe maharagiririo handu wina kauta kau kuhana atia orege mwiroreri wa Giko TV doka denyihitie gwetera igongona riakwa ndi na igongona kuu turaruguria muthenya wa muthi rwimbo rutagwo wa Chukihi njanja gutiri nduguga na mwitemengeri it is an album turoka kumiruguria muthenya wa muthi Hawaii-ini kuingira ni sufa igiri iri ya soda kana ya njohi ona iri ya mai okire huthagira kuingira ni sufa cigana tiuke na ciaku na TMT ukone sufa hau ugukoya sufa hau kuringana uria kiumaga kawaida tirenda kuingiria andu na mbia we ugukonjo korwo ni ukora wina keheo kihe ni sawa okonyo kugurira CD no gucokia ngatho okorwo ni wiko kaundu okangi kura t-shirt ni t-shirt no gucokia ngatho no wi karibu muno muka munyitirire niguo ta ukinyukia haria hangi ndigitie na Ngai wa muoyo ucio rathimanaga kuria kurathimite na ndukaigue hinya ugiteithia mundu na ndukaigue hinya ukinyitirira mundu tondu kiu urateithia muthi gwaku no giciaro rucio no wende gicelebrate gwaku na no wende gicelebrate kwanyu hena andu marahura ini makaiga ni mareka launch nyingi muno nema utikuruko gitokete tukiruta indo inyiri nyi mutu nyitagirira na mahoya na indo cianyu ona mahinda manyu umuthi ungiona no kuona na mundu ndagikia ku launch rwimbo kindu kiu uhuraga muno ona kona menya gwaku no giciaro na ndege celebrate wao ne gatha muno o uria tuinagira wika ugo watuira tairo rari kuo hihi ugukorwo na uri joini ni manyitanagirira muno ni ndina ingi muno twatire aini atano na gathea wa Njeri na Samido na Gatutura na kuruga wa Njiko na aini aigi muno agacati wa Thu amaikorwa niko na watu wengi niko Sarafine ko njirite ni Sarafine ko baile kajoe kama salia ona hakwa rumekuo Duchess megukorwo kuo ona ndo othe na hakambira na Saudi othe megukorwo kuo mutigatirie muthe muka munyitirire na Ngai wa muone akumurathima na ni kagia na kaundu itho wa guthwe ucinika nikienda tondu ona ninguonete ndumiriri o advice nini he muini wiho ringi ni nyimbo andikite na ni arakirigwa gikinya atia na njira nini muno ndungeta kuina kana gwika undu wothe ureka atari Ngai
kia mbere igagayeta priority ya mbere no soke follow your passion usoke ukona time yodo cioreka na hard work. Wow ni ngatho muno mwirori kugikorwo kwina kiuria kingi ungienda hihi gukimenya tutinakorwo tukirunga ciothe ciagie Man Gathenge na tugihoka ati tugikagea na kamwe kangi ni tugunyitogani no goka ndacokia ngatho na arathime giko na githereme biu ona inywa mutogie korwo twikaru mutunyitagirira muno uko ni mucie. Thank you. Uguo mwirori kiuria ungienda gukimenya tutanoria urwimbo ungienda kana ungienda wothe wigie Man Gathenge tutinota kwaria nake haha no muhurire thimu na mbe wakorwo agikuhe na tucemanie kuria ndiario ko thokinye gokona na ina kanyamu kanini ungeikia kana paka no kahuthire gacokera rimwe tu aba ni 0722 817 513 cokera ringi kifugo mugwanja igire inyanya imwe mugwanja ithano imwe ithatu ni ngatho oke mucie niki igithegi-ini umuthe segment itu kana gacunjĩ gitu kamwe na muyo makiria ugukorwo ugicomoka na rwimbo ruriku umuthe mwena wakwa Duke kiria githegi-ini wendo no rimuri ciarĩ cia nyina ũmwe no wendo no rimo ni nyamaragia mundu rwimbo rũu nĩ rwa Samido Geithika we nuonaga ta ciarĩ cia nyina niĩ hakwa rĩ na ndatura rwimbo rũu na gĩtũmi nimwe ni ukiraga uguo kona atiriri uyu ni wendo na ngawendo uyu ni urimu tondu ni wendaga mundu ugacoka ukona haha ni urimu. Wow iyo ni guo wagicomoka kana ni guo wacomora thegi-ini haha kwa umuthi pictures kuringana na uguo wauga ndaigua wagwa torimu atwero no rimu ciarĩ cia nyina ũmwe ndawa torimu ingĩingĩra thegi-inĩ ya Kimanua Magui haha kwa haha Saturday weekend edition. Alright. Ona ni ngũkindĩra nĩ ũrimũ njuge ta maikorwo nĩ ũrimũ ogo tutaimira na ũrimũ ni nguga auriho tuona ariguo thegi-inĩ citu na niĩ kũringana na rĩrĩa wacomora rĩ ndona ni njuge no ũrimũ okorwo nĩ ũgũcoka ũkamuohinya rĩ ona njuge nĩ ũri tucemanie kwa Man Gathenge kuria Biva ni githaria 44 na gwetagwo Biva tha cikuru kaine ta Achievers uguo mundu wi Biva mundu wi Achievers ni aria githuragia 44 tugicemania tukinyitire mundu gitwa Man Gathenge tuma haha ni thie no ndu gitomania nawe haha tuthie tugeterere andu kuria tarora mwasi wa on time ri au na andu tuthie turiaga kuria andu mambitie guka uguo hatikiri undu kiagirire muno tunyitire Gathenge kugira ni chupa igire no akigwe na Samido na Joseph tunia kuruga chukwe na Sarafina na andu acio na Duke na mandu cime kwa makiri mega Gathenge ni ngatho tukuhona yo thereme winu akuthi na mbere wega na kaja kunyitirire thank you haha kwa hatu na wapenda sana weekend ya kwagirwo jitagwo Duke KWL Kimani wa Magui na wake jitarosimire karene jetekaga thank you muno Eric Muturi na Ann Karaja producers aha kwa hata nyinyi tunawapenda tukumira na ici cia hihi nikigithegi-ini umuthi tuona ni wendo no rimo Samido na mundu ugwitwo Maikrua ni urimo niguo Samido Gikuyu TV Mũrũri wa Mũgĩkũyũ.